Njuge kwĩna mĩario mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ arĩa marahoya kura, na nĩ ngwenda kũmera matige kũhoya kura na rĩtwa rĩa skimu ya Mwea, tondũ skimu ya Mwea nĩ ĩrũgamĩtie na ĩrutaga ũteithio wa thĩinĩ wa national government. Na haswa ngĩaria ũhoro wĩgiĩ maĩ, maĩ marĩa tũrĩhaga metagwo ma mbeca ciĩtagwo operation and maintenance. Na kwĩna andũ metagwo Waruma, na rũu nĩ rũbonge mwanya rwokĩte na mũbango wa kwenda gũkorwo makĩrĩhia arĩmi ciringi 15,000 o eka. Nĩcio ciao ciĩtagwo water fee. Koguo kwĩna ngũrani ya water fee na operation and maintenance. Na kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa mageria kũthugunda ũhoro ũcio, nĩ mathire Mombasa, na mheshimiwa rĩrĩa amenyire ũhoro ũcio agĩteng'era kũu. Mheshimiwa Kabinga amenya ũhoro ũcio agĩteng'era Mombasa na agĩtiga amera ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka na ũtigathiĩ na mbere, na makĩrũgama. Lakini ona marũgama nĩ mageretie gũka gũciniki watho ũcio, na marĩkia kũũciniki, mheshimiwa akĩrũmanĩra na ũhoro ũcio, mheshimiwa Kabinga akĩrũmanĩra na ũhoro ũcio na agĩtigĩra ũhoro ũcio wothe nĩ wathira. Rĩu rĩ, nikuo ndĩracangaa kana kũmaka kũigua atĩ kwĩna andũ mathire igoti-inĩ anga a mũrango anga a sijui. Na rĩu ngakĩũria kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ, niĩ nĩ chairman wa skimu ya Mwea, na nĩ njũĩ thĩinĩ wa cira ũkĩthiĩ igoti-inĩ ũcainagwo affidavit. Nũ ũcio ũngĩ wacainire affidavit angĩcaina mbere yakwa ngĩgacaina affidavit? Koguo ngenda kuga acio nĩ maheni matena kũrĩa marĩ. Mũndũ eke siasa kũrĩa egwĩka ena wĩyathi ũcio, no skimu ya Mwea ĩtiga gwĩkwo siasa nayo, tondũ ũrĩmi wa mũcere nĩ kĩndũ kĩna bata mũno, nĩ ũndũ nĩ I mean nĩ agenda ĩmwe ya thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ food security. Njuge mheshimiwa Kabinga nĩ akoretwo nĩ ithuĩ mũno makĩria, tondũ in every step agĩka nĩ atũmenyithagia ta scheme management nĩgetha tũkamenya ũhoro ũcio ũkinyĩte va. Koguo ũhoro ũcio wa maĩ gũtirĩ, rĩu nĩ wathirire, na gũtirĩ mũndũ ũkĩte niĩ ta chairman kuga atĩ nĩ ekwenda gwĩtĩrio mbeca kũrĩ arĩmi kana gũtinia arĩmi mbeca. Koguo arĩmi itũ nĩ ngwenda kũmera marute wĩra matena wasiwasi. Mheshimiwa Kabinga ebo, thirikari ĩho, gũtirĩ mbeca ta icio mũgũtinio, na mũtigane na andũ acio maroka kwetha kura makĩmũhenagia atĩ kwĩna mbeca mamũcirĩrĩire mekona. Rĩrĩa ndamona matirĩ mokona wabici-inĩ ya manager, koguo metie siasa na kũu na matige gũtonya ũteti thĩinĩ wa skimu ya Mwea. Nĩ ndĩraigua kĩeha mũno nĩ ũndũ wa atongoria arĩa marathiĩ makiugaga maĩ nĩ mongerere, o rĩrĩa moĩ gũtirĩ mũkurima ona ĩmwe wĩtĩtio maĩ mbeca 15,000, o rĩrĩa moĩ gũtirĩ circular ĩtũmĩtwo ya kuga maĩ nĩ mongererwo, o rĩrĩa moĩ atĩ ona waruma ũhoro ũcio nĩ matigire. Na rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũmakia maramakia andũ maitũ. Na njĩre atongoria acio atĩ ũcio nĩ ũhoro very serious, tondũ rĩrĩa wamakia atongoria arĩmi maitũ, ũndũ ũmwe arĩmi maitũ mangĩka nĩ kũigua guoya, mone ta gũtarĩ kĩndũ magathũkũma thĩinĩ wa mĩgũnda yao, mendie mĩgũnda yao, makomborithie mĩgũnda yao. Na nĩ ndĩraigua kĩeha kana andũ aya marakiuga maũndũ macio nĩ itonga monete cia gũka kũgũra mĩgũnda Mwea kana cia gũka gũkombora mĩgũnda Mwea. Otherwise gĩtũmi gĩa kuga maĩ nĩ mongerere matarĩ mongerere, nĩ ndĩraigua ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku, na ngauga mũndũ ũngĩkorwo ena fununu atĩ maĩ nĩ mongerere kana gũgakorwo kwĩ karĩthiti kamwe ka mũndũ mongerere maĩ, nĩ oke kũrĩ niĩ. No andũ kuga ĩ nĩ mathire magoti-inĩ, mathire meka atĩ, wathiĩ igoti-inĩ, wathiĩ kuga igoti-inĩ, wathiĩ kuga atĩa? No ũtangĩthiĩ igoti-inĩ uge nĩ warũgamia o ta ũrĩa Kabinga arũgamĩtie warũma kuongerera maĩ, ũgũthiĩ uge ũgũthiĩ igoti-inĩ ũthitange nũ mũchanje na maĩ macio mbeca icio? So ningeuliza otoguo chairman auga, tafadhali tuache mambo ya kupiga, tutige ũhoro wa kũhũra siasa na ũhoro wĩgiĩ mũcere. Na njuge andũ aya amwe mararia ũhoro wa mũcere matũrĩte kuo nĩ marĩ na kamweke ga kuga ũhoro wa mũcere mĩaka 5 ĩyo mĩthiru. Rĩu nĩ hĩndĩ ya siasa, nĩ hĩndĩ ya kuga ũhoro wa mũcere. No rĩrĩa mũcere waumaga ciringi 45 per day, tũkĩambĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa gĩsiasa rĩrĩ rĩrathiĩ gũthira, gũtirĩ ona ũmwe waragia ũhoro ũcio. Twahũrana na ũhoro ũyũ wa mũcere twĩna chairman ũyũ, na twahũrana na washikadau arĩa angĩ mothe, twatigĩrĩra mũcere nĩ wauma 45 wakinyia 90 shillings, na rĩu ũthiĩte 100, ona kũmwe nĩ ũrauma 100. Na handũ ha matũteithĩrĩrie ũrĩa tũkũhota gũtigĩrĩra mũcere ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ thĩ rĩngĩ, rĩu tondũ nĩ marona mũcere nĩ ũrauma wega, bei ya biacara ya mũcere nĩ ĩrathiĩ ĩgĩkũraga. Na ta rĩu nĩ ndĩraugire ona thirikari gũtirĩ kũndũ kũngĩ marĩgũraga mũcere, gũtirĩ mũcere ũriumaga na nja Pakistan, nĩgetha ona mũhũri wa biacara wĩ ngurubani na kũrĩa kũngĩ one market ya kũhota kwendia mũcere. Rĩu nĩ marona harĩa tũthiĩte, mũcere ũthiĩte kwagĩra, na tondũ ũthiĩte kwagĩra, rĩu nĩ hĩndĩ ya itonga gũka kũgũra mĩgũnda ya andũ ma Mwea, gũkombora mĩgũnda ya andũ ma Mwea, na niĩ ndĩrauga ndĩ macho, ndĩmanagĩrĩra rĩarĩte.